Kanitha-inĩ wa ACK St James Cathedral taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro anyitanĩire na Kristiano hĩndĩ ya mũthĩ wa andũ ethĩ. Ndindi agĩthiĩ na mbere gũkĩrĩra thirikari nĩ itanya rĩayo rĩa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa share ciayo cia kambuni ya Safaricom na shilingi 34 harĩ o share. Na wanauza hisa moja kwa shilingi 34 shillings. Safaricom was trading at 45 shillings per share in 2021 before they invested in Ethiopia. How can you convince Kenyans that you can sell a plot of land for 450,000 shillings? I'm talking about it figuratively, dear, to understand. Oroho rĩtie thirikari kũhingũra wendia wa share icio kũrĩ arĩa mangĩenda kũigũra nĩguo ikorwo na ũcindani mũnene ũndũ ũgũtũma igũrwo na bei ya iga igũrũ. Na kama hakuna self interest, kama hakuna mtu ameweka ubinafsi katika uuzaji wa hisa za Safaricom, what is the secrecy for? Just tell Kenyans tunauza hisa hii pesa, pengine Wakenya watainunua wao wenyewe na bei ya juu kiasi. Or you open up to many other telcos to also bid that share or that stake so that Kenyans can get much more. Na kwa hiyo mimi nahuzunika. Augĩte thũgũrĩ ĩno yetĩkĩrio gũthiĩ na mbere macũngĩrĩrio nĩ bũrũri gũthiĩ hathara ya shilingi bilioni 15 mwaka he maciaro ma faita ya share ici. Mimi nauliza viongozi wa serikali, we must stop concentrating and binding up Kenya with the mentality of the elections in 2027 only. Kenya inahitaji pesa saa hii, in the next 3 years, in the next 5 years. Let us not continue to securitize future government revenue to gain political capital today. Kama ni dividend ya Safaricom, kila mwaka Kenya inahitaji pesa ya kulipa walimu, ya kujenga barabara. Kwa nini tunaitisha upfront, alafu Kenya is losing 15 billion on dividend alone? Why? Oroho Ndindi nĩ orĩtie aruna ake atongoria bunge-inĩ ya bũrũri kũrũgama na mũingĩ he maũndũ marĩa matarathiĩ wega, akiuga bunge nĩ yatunyirwo mũgambo nĩ thirikari. Vile mnajua sasa bunge hakuna opposition in the real definition of it. And I have said this, mimi kama bunge wa Kĩharũ, even if I'll be the only solitary voice in Kenya to stand for education and the right thing, I'll do it and pay the price. Ngĩribotera Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa ACK St James Cathedral taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.